The topic is entitled topic why they fight you. Why do people fight you? Ahibirania mugwanja muhari wa 11 na tuguthoma na Ngai toro tutaithia mariko magi marauga atiriri riu uhoro uria mukinyaniru kuna ungiakionekire na njira ya thinjiri Ngai ari amuhiriga wa Lawi nyondo kirinde kiarehirwo watho na njira iyo riu uhoro uria mukinyaniru ungionekanire kuna na njira ya thinjiri Ngai ari amuhiriga wa Lawi nyondo kirinde kiarehirwo watho na njira o iyo tareke twecirie uhoro uyu. Let us assemble our mind together and deliberate on this important issue. Hande hindi ya Jesu athĩnjĩri Ngai arĩa anene acio nĩo makoragwo magitongoria makanitha na wĩtĩkio wa hĩndĩ ĩyo. Marĩgo makĩkuma makiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũkĩrĩ mũkinyanĩru no kĩaũheanire ĩto acio athĩnjĩri Ngai acio mũmetĩkĩrio kĩrĩ kĩa Lawi. Maikumĩrĩrie athĩnjĩri Ngai maumetĩkĩrio kĩrĩ kĩa Lawi. Na marĩko ma Biblia ũgĩthoma rĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ wega ta wega ati baria Haruni nio mamũrĩtwo marĩa athĩnjĩri Ngai mathĩnjage thĩinĩ wa kĩgongona na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrwo gũthĩnjĩra Ngai aumĩte nja ya mũhĩrĩga wa Lawi nĩguo warĩ mũhĩrĩga wa Haruni. No nĩtwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũrĩa wa marĩ kana ũhoro mũkinyanĩru kuna ũngĩonekire tu o warĩtio nĩ athĩnjĩri Ngai acio anene a mũhĩrĩga wa Lawi. Kaĩ gwakĩna bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki? Atĩ gwakĩna bata ũrĩkũ ũngĩ nĩ gwakĩna bata gũkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki? Nĩndambe ũnyite haha tondũ ũhoro wa athĩnjĩri Ngai akĩruka kĩa Lawi arĩa nĩ ariũ a Haruni. No tondũ atĩrĩrĩ gũkĩrĩ bata ũrĩkũ gũke mũthĩnjĩri Ngai wa irũngo rĩa Melikisedeki? Ũiguo Melikisedeki haha tũraria ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩ kũhunjĩria gũbundithie Melikisedeki no aumire kũ, akoragwo kũ, athire kũ na akoragwo kũ rĩu. To Melikisedeki ũhoro wake waithĩrwo mabuku matatũ tu. Ũhoro wake nĩ warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, ũkario thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms, na ũkario thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Tũnyitanĩre haha wega. Melikisedeki nĩoka mũthĩnjĩri Ngai wa irũngo rĩake we mwene. Ndanoka mũthĩnjĩri Ngai wa irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai a Lawi. Arona tũnyitanĩre. Thikĩrĩria. Marĩko makĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gwakĩna bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki na ndatuĩke wa irũngo rĩa Haruni? Ũguo nĩguo andũ meciragia thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũũraga. Andũ meciragia ũguo mwari wakwa atĩ andũ moĩ mũthĩnjĩri Ngai tiga angĩaumire rũruka-inĩ rwa Haruni rũu rwetwo kĩruka kĩa Lawi gũtingĩagĩre mũthĩnjĩri Ngai wa kuma kĩruka kĩngĩ. Kũrĩ no nyite haha mwĩroreri wakwa nĩ tondũ nĩ wega kuoya atĩ ũti kanitha ĩyo nĩ tabarĩra ya kĩmeru kĩa ũhoro. Ndeke tũiguithanie haha
Mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Melikisedeki nĩoka irũngo-inĩ rĩake we mwene, ndanoma thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi kũrĩa kwa Harũni, no descendants of Harun, no, we nĩ Melikisedeki. No ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis riugaga atĩrĩrĩ, nake Ibrahimu agĩcemania na Melikisedeki na akĩmũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. No nĩ atĩrĩrĩ, ona mũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, Melikisedeki marĩtwo moigaga arĩ mũthamaki wa Salemu. Arĩ mũthamaki wa Salemu. Nĩ mũthamaki wa Salemu rĩ, heũ rĩ tũnyitane nawe haha. Jesu arĩ Melikisedeki arĩ mũthamaki wa Salemu. Nĩ mũthamaki wa Salemu, maandĩko ma Ngai makauga ũũ. Salemu ĩgĩtaũrwo rĩ, nĩ kuuga thayũ. Mũthamaki wa thayũ. Koguo rĩrĩ Jesu oka, we arĩ mũthamaki wa thayũ. Na nĩkĩo ũrĩa tũnyitanĩre haha wega na njĩra ĩmwe hũthũ mũno, mwĩroreri wakwa. Jesu nĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩ mũthamaki wa thayũ rĩ, oh hallelujah, mũthamaki wa thayũ. Marĩtwo makwatĩrĩra ibuku rĩa Isaia 61 atĩ nake nĩ gũgaciarwo mwana na rĩĩtwa rĩake rĩgetwo na mwana ũyũ rĩ, agakorwo nĩ mũthamaki wa thayũ. Koguo mũthamaki wa thayũ twaria ũhoro wake rĩ, nĩwe ũrĩa Melikisedeki mũthamaki wa Salemu. Na mũthamaki ũyũ wokire gũciarwo rĩ, nĩ Jesu Kristo. Koguo atwaria ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩkĩ Jesu Kristo eka? Jesu Kristo nĩ thikĩrĩria, Melikisedeki nĩoka na ũthĩnjĩri wa irũngo rĩake, no we nanoka thĩinĩ wa irũngo rĩrĩ rĩa athĩnjĩri Ngai a Lawi kana kwamba rĩa Harũni. Thikĩrĩria haha tũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ rĩ, irũngo rĩrĩ rĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩagarũrirwo, no mwaka watho naguo ũngĩagarũrirwo. Irũngo rĩu rĩa athĩnjĩri Ngai akuma kwa Lawi rĩ, rĩngĩagarũrirwo rĩ, no nginya watho naguo ũngĩagarũrirwo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũthamaki ũngĩcenjia, rĩu rĩtagwo ituĩka rĩa wathani. Nĩ ũngĩagĩa na ituĩka rĩa wathani thĩinĩ wa ũthĩnjĩri Ngai, ume kũrĩ mbarĩ ya Lawi na ũke thĩinĩ wa irũngo rĩa Melikisedeki. Arĩkĩo maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ na wee mũthĩnjĩri Ngai o ta ũrĩa Melikisedeki atũire nginyagia ũmũthĩ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kĩthikĩrĩria ngwĩre, no nginya wandũkĩria atĩ nĩ ũndũ rĩ, irũngo rĩrĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩagarũrirwo, no mwaka watho naguo ũngĩagarũrirwo. Tondũ mũndũ ũrĩa maũndũ macio meranĩtwo nĩ ũndũ wake oimanire na mũhĩrĩga ũngĩ ũrĩa gũtarĩ mũndũ waguo ũrĩa atungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ. Thikĩrĩria, Melikisedeki arĩ Jesu Kristo aumanire na mũhĩrĩga ũngĩ ũrĩa ũtatungatĩire Ngai kĩgongona-inĩ. Koguo rĩu arĩa matungatagĩra Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ mamũhũraga tondũ nĩ marigagwo, ũyũ nake rĩ angĩhota atĩa? Ũyũ nake rĩ angĩhota atĩa gũtwatha? Gwakĩhotekana atĩa oke gũtwatha? Maandĩko mangĩ makoria ũguo. Angĩhotekana atĩa oke gũtwatha? Nĩguo maandĩko mangĩ maroria. Mwathani Ngai agocwo. Ona mbere ya gũithe no tũkũhutia Ngai. Nĩ tondũ tũtihunjagia Ngai nĩ ũndũ wa kĩ? Tũhunjagia Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Gĩthikĩrĩria maandĩko mangĩ ũrĩa marauga wega. Maandĩko mangĩ marauga atĩ haha, ta thikĩrĩria tũnyitanĩre wega, atĩ tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ umĩte kwao ũrĩa watungatĩra Ngai kĩgongona-inĩ, andũ meko me afraid
they should be overthrown. Totero atiriri haha iguru no ndore irugo riria rithĩnjĩri Ngai rĩngĩagarurirwo no mwaka watho naguo ũngĩagarurirwo. Koguo nĩmetigagĩra Melkisedeki ndagoke gũtungata Ngai, ndagoke gũthĩnjĩra Ngai, regime yao ĩninwo. Na nĩtũĩ regime yao yoite Asadukayo na Farisayo, the Pharisees and the Sadducees. Niki gitumaga, where do they fight you? Dago kurehera acha muthenya wa muthi. Ngwira Nithoro Ngai witu muoyo. Tathikiriria. Because they are afraid of you. That's why people fight you. People fight you because they are afraid of you. Anasi mahora mwana ri Jesu toni mari afraid agoke mage bira wago nimo ya Jesu nimo Melkisedeki nioka na toni mami Melkisedeki nioka ari so they are afraid na nikiona nimo menya irogo leo thĩnjĩri nĩkĩgarũrwo wa hey taigua irogo ria athĩnjĩri Ngai rĩngĩ Nikeraria. Maundu mau meranĩirwo megiĩ mũndũ hatarĩ mũndũ ona ũmwe watungatĩire kĩongo-inĩ kĩa Ngai. That's what is even in our Kenya today. Andũ acio athĩnjĩri Ngai acio rĩ marĩ thĩinĩ wa dynasties iria cia controlaga ũthamaki wa Roma na nĩmetigagĩra mũno ati mundu ũngĩangĩũka atuĩke mũthĩnjĩri Ngai, dynasties ciao cia fall. The fall of the dynasties. Even in our country today, he mundu ũrarorwo kono ũyũ nĩ ũtuĩke mũtongoria no nĩ atirĩrĩ baba wanyu no president no ũrĩ wanyu ũrĩa ũtuĩke mũtongoria no, because the dynasties they are fighting all over. The dynasties are fighting all the time to contain the situation. Matore niyo maugaga. Athĩnjĩri Ngai akiuga kĩarawi magĩkorwo onĩo akugaga rĩu ũrĩa gũgwĩkwo. Maĩkĩnyitana marĩ othe. Mũthĩnjĩri Ngai wa mwena ũrĩa no no mũhĩrĩga wa Lawi. Mũthĩnjĩri wa mwena ũrĩa ũngĩ o mũhĩrĩga wa Lawi makĩnyitana makĩgethania ngeithi makĩrĩkanĩra nĩtũiguithania atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agatwatha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai witũ. And because of that, rekegwĩra mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa mĩtambo ya social media atĩ maũndũ maya mothe wĩiguaga mahanĩkaga mambĩrĩirie tene ona marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo nĩ wega ndĩmwarĩra ndĩmũbundithie nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ, when the fall of dynasties comes into existence, yambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri Ngai marũaga Melkisedeki ndagoke. Nĩ tondũ twerwo atĩrĩrĩ, watho nĩ ũgarũragwo na wagarũrwo no nginya irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai rĩgarũrwo. Koguo nĩ mamenyaga atĩ ũhoro warĩkia kũgarũrwo rĩ onao nĩ mathira wĩra wao nĩ waninũkio. Patrick Wambogo Bwana akubariki sana. Rĩu gĩthikĩrĩria ngwĩre ngũhunjĩrie nĩkĩ makũhũraga makũragia kĩ makũhũraga because they don't want to allow the change to occur. Ndakwĩra worandĩka point number 1, they fight you because they are afraid of you. Iyo nĩ ya mbere nĩ maragwĩtigĩra. Point number 2, they fight you because they are afraid of you. Na baigire makuhoraga ni todo they know your star and whom you can become. Ne moyo getweka ke eskama ne moyo getweka ke ni kyo makuhoraga.
nikiona thiini wa bururi witu kuihurite thina gukiire gutukire ne thina rucine thaa mugwanja hwaine ne bara Moinu arĩmboini arauga atĩrĩrĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiganĩie barabara-inĩ nĩkĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio nĩ ihĩ mahiga irĩ barabara-inĩ tondũ nĩmoĩ na makamenya ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio wĩna matunda wĩna kanyamũ ũngĩkorwo no ũkĩhũrwo menya wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. They tried to bring down ũthamaki wa Melkisedeki no matiahotire. Koguo na warahũra mũthenya wa ũmũthĩ ona magere gũkũhũra matikũhota kũrehe ũthamaki waku ũguo thĩ. You will reign, you will rule in Jesus' name. Mr. Ebenyo, you will rule in Jesus' name. Nĩkĩ ndauga ũguo ta gĩthikĩrĩrie Mariko mogi makuga atiriri tondu mundu uria maundu macio mena ni tondu wake ndoimete muhiriga-ini ucio ona utire mundu wa ona omwe onetwo agithĩnjĩra kĩgongona-inĩ no na matoĩ nĩ atiriri Melkisedeki hĩndĩ macemanirie haleluya na Ibrahimu akĩmũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ibrahimu agĩciara Isaka ũgĩciarwo Jakubu akĩciara 12 na ciana icio 12 gũkĩgĩa ũmwe wetagwo Juda na reke ngwĩre kĩraria hĩndĩ ĩrĩa ciana ciothe cia Jakubu ciarumirwo no ũmwe ũtarumirwo etagwo Juda nĩ tondũ Jesũ aciarirwo kuma mũthirimo-inĩ wa Juda. Koguo hĩndĩ Ibrahimu arutĩire gĩcunjĩ 10 nĩ arutĩire Juda mũthirimo-inĩ wake na nĩkĩo Juda mũhĩrĩga wake wĩ Jesu Kristo oka-rĩ nĩ atuĩka mũthĩnjĩri Ngai in the virtue gĩcunjĩ 10 nĩ kĩarutĩtwo nĩ ithe. Nĩkĩo Jesu oka amakomea afraid kayoka kũnina ũthamaki witũ kayoka gũtũnina. So I want to tell you today, people fight you because they know your potential. That's a good point. Yes. Number 1, because they're afraid of you. 2, because you're potential. 3, because you're fruitful. Hey, eneke, mwana chugiatia. Esikama. Dohora guafure. Ni moi potential yaku. Ni moi oti waku. Ni moi na uhote. Eni, makino utokorie muno. Makiwi. No adana muno. Makiwi. Na kegoma meki sure ndugikinya yo destiny akurengagira gatagati ndugakije kuna urathi neki ne tondu niyo ukiumira hau wena watofora no bara ya ngoma nawe ngoma ndaruaga nawe aruora destiny yaku ngoma ndaruaga nawe akona na destiny yaku tondu yo atendaga ugakinya muthenya umwe atiru akinya destiny yaku tondu wakinya destiny yaku ni wojoka. Oh my God. Nari koro amenya niki makuhuragia. Makuhuraga niki? Why do they fight you? Mutumia uyu urajirura muthenya wa umuthi. Niki makuhuraga? Tone mogi tukamutongoria wa chama iyo ya kwanyu. Ni ukumekinyia handu. Omenda geture inadad. Inadad meta geture inadad inadad. Iture hau. Is stagnant. Digathi hato matura maikareire ite ngira bende kwa kisaidia tamu ciao ona ro make sure ndugathi hau no kira Ngai ogete giaku gitigatuka kia mundu ungi to ni kwandike ati kira Ngai augire in the beginning no gya wakinyanira nekene mabudira muthenya wa umuthi Ngai no efundi umwe ura wakara nyumba ambe na roof ndambagia na thi Ngai witũ ndambagia na floor ati kwenjera itike kwenja mutaro foundation nigetha ite mahiga kũu na kagoto amberie mũthingi Ngai witũ mbagia nyũmba na igũrũ na nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũmbi wa igũrũ
nathi Gaitangia kanyumba abereirie thi ariko wana na Jeremia atiriri utano bothi rwanda mamu wanyu ri ni no ndakuwe na ngikwa mwe mundu maro wakorwo gika hato na Jeremia emo nathi no kiya bereirie haria gakuira ayuka onathi ayuka mukorera-ine ayuka guciarwo ayoka kobothi rwanda mamu wao Ngai no atuika ke in future. Ngai no destiny yaku akorwo yeko. Ngai ni uyu atuika ke. Live about the people. Live about the people. Ama ko disappointaga. Ama ko kaya ciana maitho. Aca matiko yacio. Matiko Ona Herode ndamenyete ate Jesu ni aciarwo. Ni kwirwerirwo. Erirwo no. Erio ni ogia jata hemo ba kyo cheto woko we do hemo do musiare gomada kowe shetani ya kujui hata kidogo gomada ke kowe we gomada kowe neki shetani ya kujui na toro gomada kowe iri dilo kuyate muthenya wa umuthi adura metigira Melkisedeki Dauko utika muthejeri Ngai itondo iroko ria cenjia ona watho no kugaruruka tone moi tigane Jesu ri wagarurira ri athejire atu no muthenya wa muthi ri meta waka maure aodeke ri a Joshua ri matigi gatuika athejeri Ngai niki just because of one thing ne todo matere boherega oria wale wautika athejeri Ngai no Jesu ni okire akigaruria maundu watho kigarurwo gwitoka no kwina mutugete witagwo Njoroge Omondi Kosigei na aria kiothe because Ngai yake ukahando mbono ucije macenjagie te kumakabaira makuhurite te kumakogo magukuite yorimu te kumakago thirika maguthirikanĩtie ona Nyoro athirikanio ri omuthi atukaga gavana ona tunyo kanya Nyoro atunyo kina magutari omuthi atukaga gavana ara makomorestaga ama kwagira gitio to nene na gukira ama ukinyagagereria thi ocio wa Nyoro wa unjiria muno deputy gavana wa Kiambu omuthi atukaga gavana full gavana komorestoro amomorestaga gutinangiria atukaga gavana. So what I'm talking here about is gariria tunyagwo ruo muthi rwaracia ciothe cia county isi atunyagwo kwa ndo mana kugiria ukorwo kuo. Time is coming, your time is coming, no gather na thino itoria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tathikeri haha thi am ohoro uyu ne mumeru ate mothani witu oimire muhiriga-ine wa Juda ndakonda kwira aumire muhiriga-ine wa Juda. Juda ne kuga atia ne morio wa Jakubu na noe wiki utarumirwa kirumaria giothe ama nasema kerumo wagagete tamai meiroto-ini no gethikiriria agwire ona marume tothere Juda ndarumire koguo we ndiaria nawe muthenya wa umuthi umite thirwa muhiriga utari murume umite thirwa muhiriga utari murume na uhoro wa muhiriga ucio ri Musa ndaigana kwaria uhoro ona uriko wa ate andu aguo batuike athĩnjĩri Ngai. Wewe utiatuikite gutiaritwo kana atuika muthĩnjĩri Ngai gutiamenyekanite kana no atuika mutongoria wa kambuni ukoragwo gutiamenyekete kwani gutie mundu wa gura ngari marego no kugura ngari makorie kumari kumari magitagira committee of expert yoke itavarĩrio horoyo wati asikamani aragura ngari etau kwao nĩ rwatwarithia ngari ngana mane matwathĩti maithikiri ona vikiviki kwa utirega kĩndũ gĩothe kĩruguma gĩtirĩkĩingĩra kwanyu noga ngari ya borithi yũkĩte kũnyita andũ anyu kana ngari ya mathiko ĩgwa kũrehe mwĩrĩ. But we are declaring
acio marwaga na ithuere acio marwaga na were na kioneki giaku ri matikagiria gikinyanire. Listen, we orwana mwana kenda kana ikania ri, orwana mutura kana ikeri, orwana mutura kana tukamanager ri, reke ngwira muthenya wa umuthi dereva we orwana bakangana kana tukerera ri atothengere otwarithagia ri. I'm telling you today, ala mekerire nyoko gikuo matiagirie yo ikare yo. Ala mekerire nyoko gikuo matiagirie ikare yo. Because what really happened here, na niko kwira tha ici no thikereria haha, ala mekerire nyoko iri nyoko gikuo ericere yokire aikerire oka mutukanini nyongo-ini iria cio cikihona na cikirio. Reke mekire thumu biu no hora mani atiriri ona mangiroga irio tigaitwo no cikario thiini wa ritwa ria Jesu. Musa ndaugire horo wa ruriro rwa Juda no atuika thĩnjĩri Ngai kuikaine no Lawi atuika muthĩnjĩri Ngai nacio nĩ bari ya Haroni no ria mothe Jesu kirire okire Melkisedeki atuika muthĩnjĩri Ngai ake break all the barriers. Call your barriers to become whoever you are supposed to be. They were broken when Jesus came. So be assured you will be what God said you will be. Ngai ataugeta tikuge dakwera oguo. Point number 1, makohora tondu they are afraid of you. Number 2, makohoraga because they know your potential. Number 3, makohoraga because they know you are fruitful. Tethi na mbere na wo ucio tukwaragia watu kama meru o makiria ri kungiukira muthĩnjĩri Ngai ongi ohanene na Melkisedeki na ndatuo muthĩnjĩri Ngai kuringana na watho wa kimwiri no kuringana na hinya uria umanaga na muoyo uria utangininĩka. Tikararia niki watu niko kugita na thĩnjĩri Ngai matomete mwĩrĩ-inĩ wa Haroni muthĩnjĩri wao ri ukoragwo Israeli gwiki na betao the Jews na meko wiki yao kuna mwenye ma Jews ale ba muhiriga wala we barili ya Haroni umwe we're talking about meko gino muthi no tutikia twekire athĩnjĩri Ngai omondi kira kuhunjeria tia Jesu okire agitweka Melkisedeki muthĩnjĩri Ngai ucio watumire mundu mahani ogu. So I'm telling you today, you are free to become whatever you want to be because the barriers were broken by Jesus. Tagadikereye ateno do wodo osio le hano de onyiteri na go horo osio to kwaragia watu kama meru o makeria re kukiukira muthĩnjĩri Ngai okay o anena Melkisedeki ithu tugie twere thini wa muhiriga wa Haroni kowo ithu tukerire thiini gwa muhiriga wa Melkisedeki na ndatuo muthĩnjĩri Ngai kuringana na watho wa kimwirire no kuringana na hinya uria umanaga na muoyo uria utangirinĩka. Ithuĩ tũtingĩninĩka. Nobody can finish us, nobody can kill us, nobody can finish us. We are beyond konino. We are beyond konino. Tukitia Melkisedeki ndio bali kama gemajiraga nena ndi Melkisedeki tene na tene otoria we aturaga. Almighty God, Ngai witũ nĩ mwega. Ati Melkisedeki agĩũka Melkisedeki agĩũka na ĩrĩa Melkisedeki okire tathikĩrĩria ngwĩre tondũ hau andũ nĩ hangenagia mũno. Melkisedeki thikĩrĩria ngũthomete na ibuku rĩa Thaburi nĩngũria nĩ harĩ ũhoro wake. Thaburi 10 mũhari wa 4 irauga atia Jehova nĩ ehĩtĩte na ndangĩricũkwo. Jehova nĩ ehĩtĩte na ndangĩricũkwo akoiga wewe muthĩnjĩri Ngai ongiatena tene o ta ũrĩa Melkisedeki atariĩ. Thaburi 10 mũhari wa 4 wewe muthĩnjĩri Ngai to nĩ ndĩ muthĩnjĩri Ngai tena tene o ta ũrĩa Melkisedeki atoye aya mahunjagia ũhoro ũyũ
ono kulumya mwega wa Haruni kwa bale ya Lawi wewe mwere wa Melkisedeki nawe muthejeri kayo tora Melkisedeki aturaga niguo gutura thikereria ngwire mwari ko bine thatu na datuo muthejeri kai kuringana na watho wa kimwire niguo tuuga no kuringana hinya umanaga utangeninika hinya umanaga na Ngai ndũngĩninĩka na nĩkĩo ndĩrakũĩra mũthenya wa ũmũthĩ your authority will never be dismissed by anyone tondũ mwambĩrĩria wa wĩra nĩwoka kũũrĩkia the best setter arĩa Melkisedeki nĩwe ũgoka kũrĩkĩria wĩra ũyũ nĩ mũkwĩra wa itĩro thakame ao mathiĩ kũũringa itherũ nĩkĩo makũmenaga because I know when you come you overturn the dynasties ndukamake muthenya waku na urikia no rehitithio ucio gukagirira acothe ya TV handu hatangiario Kate Nyambura kutoka Kawangware. God bless you so much. Tathikĩrĩria ngwĩre makomenaga makuhũraga nĩ tondũ nĩ mahoi potential yaku makuhũraga tondũ nĩ mahoi potential yaku makuhũraga because they are afraid of you. They fight you because they know you are faithful. Nĩ maũkĩnyĩra kaũndũ kau nĩ gagũciara kanyamu nĩ gagũciara kĩndũ nĩkĩo makuhũraga. Tathikĩrĩria 17 nĩ ũndũ nĩ kumbũrĩtwo ũhoro wake atĩrĩ nĩ kumbũrĩtwo ũhoro waku nĩ kumbũrĩtwo ũhoro wake atĩrĩ nĩ ũndũ nĩ kumbũrĩtwo wewe mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene na tene o ta ũrĩa Melkisedeki atariĩ. Ciugo icio nĩ gũcokerwo icokeretwo kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 110 mũhari wa 4 ũrĩa ndagũthomera. Amwe nĩ mũthĩnjĩri Ngai tene na tene. I'm telling you, whatever God sorted you to be, you will become that thing and it will be permanent. It will be permanent. It will be permanent. What God will do for you, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What God will do for you, it shall be permanent. It will be permanent. What God is about to do for you, it shall be permanent. Because mariko mage marauga thĩnjĩri Ngai makĩhũra mwathani makĩhũra Melkisedeki na njĩra ĩmwe nene mũno ndagatuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ mamenyaga ona ikĩra tondũ aigĩra irũngo rĩngĩ nĩ tondũ ũrĩa Melkisedeki ũthĩnjĩri wa mbarĩ ya Harũni arĩ mbarĩ ya Lawi nĩ wakinya mũthia. Koguo ona makũhũra ndũgatuĩke marĩ thĩinĩ wa kambuni ĩyo yanyu wetaririkana Ngai wa Nyoro arĩ okuo. Ora watu Nyoro ora watu nyagwo ngari deputy governor umuthi atuike governor full na nego mothe ma wathani na umena Ngai andiketwo governor county 0 number 22 no Ngai ora wegete ino umuthi no cio niwe Ngai ogutuma utuike kire wenda gutuika ndikwera wogira mbere muno no ndikwenda gukwira atiriri Ngai witu emuoyo either kama come afraid of you mamenya fruitful kama mamenya potential yaku ona makuhura matikagirio tuke kiria Ngai ogire ndio gatweka amu Ngai ataugete tikuge na Ngai auga no kukugika na Ngai auga ndio kagwo na Ngai witu ni augite ati we ohoteka kiwetaga o kina tena na tene o tona Melkisedeki aturaga thĩinĩ wa itwa rĩa Jesu reke tucokie ngatho amwe ukiogona kia matu-inĩ ndagucokeria ngatho mathaa no mateithĩkĩte thĩinĩ waku Ngai witũ ngiuga wĩ Ngai mwega na Ngai mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci wothe nĩ kũrĩ rĩtwa rĩaku kĩoyaku nĩ gĩatwarĩria Ngai witũ reke tũtuĩke Ngai wa matu-inĩ kĩrĩa wende uge tũgatuĩka ona kana no macio change gatagatĩ-inĩ ngoma ndarũaga na ithuĩ arũa destiny itũ mwathani mwega ngoma arũa na destiny itũ rũa nake nĩgetha ithuĩ tũgakinya destiny kũrĩa ugĩte ndũgatuĩka ũrĩa wenda tũgatuĩka mũmbunge reke agatuĩka tondũ no ugire ũguo ũrĩa wenda watuĩka bishop reke agatuĩka ũrĩa wenda gũtuĩka kanjũra wako MCA reke agatuĩka ũrĩa wenda gũtuĩka president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya reke agatuĩka ũrĩa tuĩre mũthenya wa ira maandĩko-inĩ nĩ twatĩkagwo mũno
no hala matutihikireirio reke twatekwo no tutihikireirio mano turiumira no turitofora bara. Oh my God, bara ndegiragia twatoria na magerio matihoragia mwaki wa roho awa muthiu kiongo na kia matuini tuturie tukumete Jesu Kristo tugeria tuhonoke tukinyanirie kwa tudaga guthie cione Kristo cikinyanire na tutuike andu ama and people to be reckoned with in the League of Nations, in the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Father, I praise your name. Father, I worship you. Father, I adore you. Father, I glorify your mighty name. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Sema, amen. Ndodo wado ucio ndakwira wega ta wega Ngai ne gutumo tukekera weda watwika tia kumakio ni andu ona magi kuigira ki ona magi anti-riot ya ukorogamia. You are unstoppable. You are unstoppable. Eno tikuwa nobody can stop reggae. Either don't, no one can stop you, and no one can stop your destiny. No one can stop whatever God said you will be. Kaya baya nyobana igoro ayokanathi. Ko onare kite ko lotheka kiroga atwika. Thie otuka kiraga yenda otwike. Thie okipe kwa gayenda occupy. Thie otogore kwa gayenda gatokoria. Thie ociare cyanaga yenda gaciara. Thie ohikie mutumia gayenda okahikia. Thie ohikie muthura gayenda okahikio niwe. Gutira bodo kagiria utuke kirega yugiro gatwika theni wa itwa ria Jesu ni undu wa ndu ucio Ngai witu ni mihokeku na Ngai ataugite tikuge theni wa itwa ria Jesu. Ngai witu arokurathima na Ngai witu agira gwika manene ni gucokera oringi ati Dr. Kinyata mwisho wa tafari na yake merukia uhoro muthenya wa umuthi kuri Friday mwisho wa mweri wa Januari reke ngoire tukigira mweri wa ere muthenya wa rucio ngohoya Ngai akuhe grace ya gutuma ukinye to your destiny. Ngohoya tu Ngai kaundu kamwe tu akuhe grace ukinyarire kire wenda ugatwika na mweri wa ege wa ere ukikira kiothe ko githititho Januari eno uragetiga omothi tukero gatare kimuoguo gigotigo that fast na ko ogethie utuhothiro ni maundu na mori mako wagirire theni wa twa Jesu Ketinyambura. God bless you so much. After the life in Kawangware, this is where I came, and God is gracious. I am there and God is great. No do odo cio reke njuge itikira guthitheni wa YouTube yaku tukutwarekia tafarire eno ikeli wa YouTube yaku uthia uhandike to search wandike MC Daddy Official. MC Daddy Official niguo ndikire hau iguru hau nyandikira topic ya muthenya wa muthi nyandikite hau wandike MC Daddy Official ni ukunyona ini wa YouTube na wakinya hau guguthaitha tu itikira go subscribe hinya kanya mukauka button ko ka ready subscribe to my YouTube channel ko ne ko ihuje cio gucikora na inge nyingi ciorite ku na ituguthio uguo twi hamwe to ndikumurekia na ndiramuhoera Ngai atume ugutombeirie moko turi hamwe mweri wa mbere wa Januari turekeye tuiguthi hamwe ngina December na miaka wengi gukane wengi thini wa twa Jesu kinya mweri Ngai amwike maundu mega ngina muthenya wa rucio tucemania mitambo ire thaa 10 na Ngai amurathime na mwike wega. Saa 10 kesho tukutana mitamboni tuongee neno la Mungu na Mungu wetu atubariki. Majina yangu Evangelist Jenga David kutoka dhehebu la Priesthood Fellowship Church, dhehebu la kikuhani hapa Kahawa West, linaloongozwa naye askofu mkuu wetu ambaye ni Daktari JJ Gitahi QBE. Ngai tola murathima kadheto ko Priesthood tukatathira rugwa maguta macio tukataita Pastor Sir James, Pastor Mureithi and the rest. Itakuwa no Rogue edition. Ngai amurathima ya mweke wega. Apostle Njane is one of us na ni dukata njega ya Ngai na itoko muhunjia hivi karibuni na Apostle Njane back to back na nigetha tumwarie kigo kimwe na Ngai no kumurathima ngira muthenya wa rucio thaa 10 ni ende mwendete muno ma rucio mutikara kwingira mitambo thaa 10 tori horo cio wa Ngai
na wakiuma wingĩthĩra YouTube channel ndakwĩra MC Daddy Official nĩũkũnyona hau. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awalinde katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Hallelujah. Bye bye. God bless you. Amen.